Ni kurumirira kihera kioru kiria kiumanaga na mwiri wa ndereba uyu wa taxi gitumire muingi kumuthambia kia hinya thutha wake kuranwo na mai kwa ihinda iraya. Kurerekana muingi wa tauni no manyitanire na ndereba angi ya taxi marurunganire nginyagia githambirio-ini kia ngari kia Makavila kuria mundurume ucio athambirio kia hinya na thutha enjwo na kanyui. Sasa wase wale wanakaga na yeye wakaona wamuoshe. Tukaletewa sisi hatukukuwa na pesa za kwenda kukula ugali. Tukilipwa tukafanya kazi sisi. Tukamuosha vizuri na tukampaka mafuta. Tumetumia sabuni ya 50. Elio na gunia tukamgusugua vizuri. Na wembe tukatumia wembe 2. Tukamnyorosha. Tukihugura kaunti-ini ya Kiambu, nyumba ya kuiga mĩĩrĩ ya Gatundu level 5 ni murikitwo ndurumeni kurumirira riboti ciĩgiĩ mĩĩrĩ kũigwo ĩtaikĩtio barafu-inĩ thutha wa macini ya kuiga mĩĩrĩ nĩguo ndĩkabuthe gũthũka. Aikaria mwena ũcio nĩ mokĩrĩire arũgamĩrĩri a thibitarĩ ĩyo makiuga nĩ magĩte ũramati mwega ona thengia kwamũkĩra kĩgĩna gĩa ciringi milioni 800 ma kwandandũra thibitarĩ ĩyo kuma bũrũri wa China. Ona mĩĩrĩ ĩrĩa ĩrarehwo ĩgakorwo nginya kũnunga nĩ kũranunga, mĩikarĩre yakuo mĩĩrĩ igĩtwo thĩ, ona matingĩhota nginya kũmanĩnjia na gwĩka atĩ kũhaka narĩ ona kĩrĩa rangi. Mĩigĩre ya mĩĩrĩ ndĩngĩkua mĩĩrĩ more than 30 na 30 or 20 ĩiganĩrĩirwo kĩrĩa ĩiganĩrĩirwo thimiti-inĩ. Tukierekera kaunti-ini ya Nakuru nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania Eliud Wabukala nĩaugĩte kaunti ĩyo nĩ ĩgũmĩirwo nĩ ungumania mũnene ũkĩrĩkana atĩ aruti a wĩra a kaunti ĩyo matirĩ na ũigĩrĩrĩki. Kũringana na riboti ĩyo, kamĩtĩ ĩyo nĩ yũrĩtie arũgamĩrĩri a kaunti matikarigererie mĩkanda harĩ gũthingata watho ũndũ ũmwe na gũkorwo na ũtheri na ũigĩrĩrĩku hĩndĩ ya kũheana kandarathi mwena ũcio. Looking at all the systems that have been given and sealing all the loopholes are important in terms of preventing corruption in our county. Na tũgĩtiri hamwe na wa Molo, aikari gĩcagi gĩa Kasarani na matetete makiuga kumana na wongerereku wa wendia wa njohi cia ibango iria maugĩte nĩ irathũkia mĩtũrĩre na uruti wĩra wa mbeũ njĩthĩ mwena ũcio. Ukizunguka katika eneo hili, katika barabara hizi unazoziona hapa, utakuta vijana ambao ni wengi ambao hawana kazi. Sasa jambo hili la ukunywaji pombe linakuja juu, hao vijana hawana jambo lingine ambalo wanalolifanya. Gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie mũnini wa kamishna wa borithi wa Molo David Wanyonyi arute watho kũrĩ macibũ hamwe na ũnyitanĩri wa maabitha a borithi kwambĩrĩria mũngũrũri wa kũhũrana kaimana na mendia wa njohi ici. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.